Mũbango ya mũrũrũngano mũnene ũrĩa ũraririo mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ ũtuthũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi itiganĩte hamwe na atongoria. Ngwatanĩro ya thikabu ya kanitha wa Katoleki nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ya kũria mbũtũ ya Azimio kũririkana bũrũri-inĩ mũnene gũkĩra mathĩna marĩa mekuo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa thometwo nĩ mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo. We must criticize and kept promises we must challenge, but these must be done within the constraints of our constitution and due respect to the Kenyan people, to life and each other leaders. Anyolo aroria Odinga eta mũndũ kĩũmbe na arũmĩrĩri yake matikanatabania mũrũrũngano ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ. And I continue to appeal again to Right Honorable Raila Odinga as a person and to the entire opposition led by the Azimio Umoja that we should not give space to demonstrations that risk to turn into violence, nor marches that aim at insurrection and mutiny. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gatagatĩ wa ambunge arĩa mamenereirie mũrũrũngano ũcio akĩnyitanĩra na arũmĩrĩri a kanitha wa ICK mwena wa Wĩthaga igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka ihoero. Njoreo mũtongoria wa bũrũri aheirwo ya kũgitĩra biacara cia andũ a Kenya na kũgitĩra maũndũ marĩa mekaga o mũthenya. Tuge ũhoro wa maandamano andũ aitũ ithuĩ tũtigetĩkĩra kũgwagwa na ndatũmakie na njĩra itũ andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ thirikari ya William Ruto marĩ na Rigathi wa Gachagua nĩmebangĩte wega. Na rĩrĩ arutwo matanyitwo gũcokereria macukuru Jumatatũ makiuma midterm. Aciari arĩa ciana ciao ikagerera mũciĩ wa Nairobi moigĩte mena hahũ kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũcio ũrĩa ũgagaĩtie nginyagia onjoria kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũguo kuga atĩ nĩ mũgũkĩra mũthi maandamano atĩ we ũkue mwana waku ũhinge biacara ciaku ũhinge wĩra ume nyũmba hakorwo ũgwati mũnene mũno tondũ ũhoro wa maandamano andũ nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩakinya harĩ mũndũ na agenda ingĩ ndarĩ hathi maandamano nĩ tondũ wa kuga bũrũri indo ikarĩte wega we arĩ na rĩciria rĩakĩra gwenda gũthiĩ gwĩka atĩa gũtaha indo cianyu. Ũguo kaba mũndũ aikare na mũciĩ we ũrute wĩra wakwa wĩikaraga mũciĩ we wakwa wa biacara ũthiĩ biacara ciaku wega. Na tukauga rũciũ Nairobi tũrĩ andũ ethĩ na twĩ hawkers ithuĩ nĩ ithuĩ tũkanyita thirikari moko-inĩ ndago nĩ gũkandamanwo ithuĩ tũkagitĩra indo citũ. Maandamano ma rũciũ ithuĩ tũtiramenda twĩna ciana nini iracoka thukuru moka magire ciana icoke thukuru nĩ magũthiĩ gwĩthoma koguo andũ nĩ matũhe thayũ na tũikare na thayũ. Gatagatĩ ka itũmi cia mũrũrũngano wa Azimio nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kwaga kũiganĩra na ũtongoria ũrĩa ũrathana. Rĩu kĩrĩa tũkwĩra thirikari nĩrore nĩguo kwĩna maũndũ marahinyĩrĩria andũ no rĩrĩ njĩra ya mũgomo tiyo njĩra kĩhonia nĩ tũkinyie andũ harĩa magĩrĩire mathiĩ wĩra na hwainĩ moke tũmainũkie. Gũkĩrĩ ũũ Odinga na Ruto morĩtio metĩkĩre kũgĩa na mĩario nĩguo kũhoreria bũrũri kumana na moritũ marĩa ũragerera. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.